Maria tukuhariirie Inooro Mĩaraho. Thirikari ya Kiambu kurekereria mugunda wa eka 10 githunguri uria tuire wetitio ni ikundi cia mau. Athikabu kanitha wa ACK kuria thirikari ikuruhanie kanitha mogaruruku-ini ma githomo. Thirikari kuga iri mihango-ini ya kunyihia muhatikano njera-ini itiganite. Muthaki Harry Kane guthamira kirabu kia Bayern Munich kuma Tottenham Hotspur na kimanjika gia shiringi bilioni 15.8. Tugocokera ngatho cia mwanya hota mutugo ni gwetikira guthii na mbere na kunyitana ithuĩ nĩ twĩthagathagĩte gũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte gũkinya ithaa rĩrĩ cierekeire wega kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũnjĩrĩ na ritana rĩa kanitha. Kanjũ ya atongoria a makanitha nĩ ĩtũgũrĩtie President William Ruto na mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria nĩguo bũrũri ũgĩe na thayũ. Makĩaria marĩ nyũmba-inĩ ya ũfungamano gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, atongoria moretie atongoria arĩa megũthurwo kuma mĩahũ ĩno yerĩ maige mabata ma Akenya mbere magĩthiĩ na mbere na mĩario ya thayũ. Every election since 1992, we have a loser who generally does not have a place or a big role to play in the society. And therefore there is a question of what do we do going forward, because we have seen that every election there is a pact or an agreement between the winner and the loser. We either call it a handshake or cooperation or any other. So we are asking for dialogue among Kenyans to actually ask ourselves, how can we resolve that issue so that going forward we'll be doing elections and we go back to our business and the politicians go and deal with the political question. We know that the previous bipartisan talks that were in Parliament failed, and we called for inclusion of people outside Parliament, which now have been included. We have at least 4 members of the 10-man committee that are outside Parliament, and that is a first step. So we believe, and that is why we are here, to put pressure and to ask our political leaders, this is their time to sit down and to settle on the political issues, so that then we can be able to deal with the other deep-seated and long-standing issues. We are calling on both parties to be serious, Kenya Kwanza and Azimio. We also are asking the politicians to stop issuing threatening messages or messages that try to delegitimize each other, either on the opposition or the Kenya Kwanza side, so that then there is a spirit of goodwill during the period of the talks. Kenyans don't expect that these talks are going to fail, and therefore they have to succeed, so that those who are hurting, those who lost their children during the demonstration, those whose property were destroyed, then they have a peaceful way of carrying out their lives. Tore hau hari ritana ria makanitha na wathikabu kanitha wa ACK thini wa diocese ya Nairobi na Mount Kenya ya gatagati ni moretie thirikari gukuruhania kanitha riria irakinyanĩria mogaruruku matiganite ruhonge-ini rwa githomo. Maruga ni manyitaga itemi nene githomo-ini na uguo matibatie gutigwo na thutha, ministry ya githomo igitabania mogaruruku ruhonge-ini ruru. Victor Kenothia no natararia ndeto eno. Thutha wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrathuthuragia mogarũrũku marĩa mabatie gũikio rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũneana riboti yayo kũrĩ President William Ruto, rĩu nĩ kwĩrĩgĩrĩirwo kuoneka mogarũrũku ngũrani rũhonge-inĩ rũrũ, na kanitha ndũrenda gũtigwo na thutha mogarũrũku-inĩ maya magĩkinyanĩrio. Kujengea vikuta na vilango vya kupita. Athikabu a kanitha wa ACK diocese-inĩ cia Nairobi na Mount Kenya ya gatagati maugĩte kanitha nĩ ũnyitaga itemi inene gĩthomo-inĩ na ũbatie gũkuruhanio, amu cukuru nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ciambĩrĩirio nĩ kanitha. Ona korwo no tũcoke back into the history, cukuru ciambĩrĩirio nĩ kanitha, founders are education. Ona ma university marauga metagwo Oxford na Cambridge, university icio ciambĩrĩirio nĩ kanitha, na nĩkĩo intention ya kanitha nĩ ciana ikũrũ ũrĩa kwagĩrĩire.
Muthikabu wa kanitha wa ACK diocese-inĩ ya Nairobi Joel Waweru na mũrunawe wa Mount Kenya ya gatagati Timothy Gichere maikĩtie rĩtana rĩrĩ makiuga na njĩra ĩno thirikari nĩ ĩgũkinyanĩria matua maya na ũrũngĩrĩru anyiti itemi othe makuruhanio. Na tunaona shida tukiona kana kwamba serikali ni kama inasukuma kanisa nje ya miradi na mambo ya shule. Ona waciari rĩu maroria thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo kũgĩa na maiganania harĩ ũgai wa kĩgĩna thukuru-inĩ cia thirikari na cia andũ kĩũmbe nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara wa CBC. Ũrĩa ingĩhoya nĩ thirikari ũguo ĩteithagia cukuru cia public ĩgateithia nginya cukuru cia private tondũ rĩmwe nĩ ũkarakora nĩ ũndũ wa mathomo maya ma CBC aciari nĩ tũretio indo imwe cia goro na rĩngĩ mũciari nĩ mũhatĩrĩrĩku nĩ araremwo nĩ kũgũra indo icio. No tũrie thirikari na rĩkorwo no ingĩrĩre capitation hiyo maheaga public school extend kũrĩ private school. Ningeomba wizara ya elimu isaidie sisi kama wazazi wa private school kama venye inasaidia wazazi wa public school juu pia maisha imekuwa ngumu sana. Marĩtie marĩ cukuru-inĩ wa Green Cottage mwena wa Kongo-inĩ Kĩharũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho kũrĩa ningĩ aciari morĩtio kũmenyerera ciana rĩrĩ cukuru irĩ hinge. No kuga atongoria a makanitha magerie kũengage ciana makĩria mahinda maya arĩ hĩndĩ ya holiday tondũ ciana cingĩaga kũengagewo nĩ gũtonyerera maũndũ mangĩ maingĩ matarĩ mega na no tũkĩhoe arĩa me kanitha-inĩ magerie kũnyita ciana. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩraheanirwo nĩ president no ĩcirie hihi thĩinĩ wa curriculum designs nĩ tũrona rĩmwe ta harĩa junior school nĩ kũrakorwo na content ĩrĩa ya gũkava nĩ nene mũno gũkĩra hihi mahinda marĩa maheanĩtwo, koguo no ĩrore ũrĩa ĩgũ-compress the strands nĩgetha hihi mahinda na content citwarane. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kũgene ku mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa njera Salome Wairimu augĩte atĩ thirikari ndĩrĩrateanĩria mũbango wa kũnyihia mũhatĩkano wa ohwo njera-inĩ. Wairimu augĩte atĩ thirikari ĩrahanyũkia mũbango ũyũ na njĩra ya kũiguithania na rũhonge rwa magoti ũrĩa cioho cia nja na ũtungata kũrĩ mũingĩ ingĩrutithio wĩra ta iherithia rĩa ohwo a mahĩtia manini. Wairwa Nyambura ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Njera citũ ciĩna ohwo makĩria ma 62,000 no 25,000 nĩ arĩa mohetwo nĩ ũndũ wa mahĩtia manini na nĩo macũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũthiĩte na mbere na kuonekana ceceni-inĩ ici cia kũrũnga mĩtugo. Magĩthũrima njera ya Embu, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ Salome Wairimu na komishona wa rũhonge rwa njera Brigadier John Kubasu maugĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũthondeka njĩra ya kũherithia arĩa manyitĩkana na mahĩtia manini handũ ha kũmatwara njera itemi-inĩ rĩa kũnina mũhatĩkano ũyũ. Kwĩna probation office nĩgetha andũ aya magasupervise andũ acio mena offenses nini ta kũiya ngũkũ, kũiya ng'ondu ciene, handũ ha gũ-serve sentences cio gũkũ njera magathiĩ magaci-serve kũrĩa, na probation officers ũmũthĩ nĩ thire kũmona they are doing a fantastic work nĩgetha magasupervise andũ acio. Oho thirikari ĩkoretwo ĩgĩthingata a Kenya mahĩmbĩria mũtaratara ũngĩ wa kũnina ndũgamano makĩria iria cingĩtuithanio na ũiguano handũ ha gũkurũrania igoti-inĩ tondũ amwe a arĩa merũmande no macũngĩrĩirie mũhatĩkano, aingĩ magĩikara ihinda iraya nĩ ũndũ wa kwaga marĩhi ma kũmetĩkĩria macirĩre nja ĩndĩ mahĩtia mao no matuithanio na ũiguano. Ũhoro wa gũthiĩ njera is a cause of last resort. Ndĩgakoragwo atĩ mũndũ no mũhaka athiĩ njera as a first resort, na in this regard nĩ tũraruta wĩra very closely with the office of the Chief Justice nĩgetha tũhote gũteithania kaũndũ-inĩ kau. Wairimu ongereire atĩ kwĩna ohwo aingĩ arĩa marenda thirikari mateithĩrĩrie kwamũkĩra gĩthomo kĩa university o marĩ njera, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ ndũrĩ haraya gũkinyanĩra wona mũbango ũrĩa ũracokanĩrĩrio nĩ ministry cia gĩthomo na ũkinyanĩria wa kinyanĩra. Kuma hĩndĩ ya COVID-19 nĩ mũramenya
tondu wa ku reduce infections ni twahingite horo ucio no riu ni twahingura na ni touga afungwa no moke macererwo ni andu ao their loved ones no moke macerere nigetha ona no andu nigetha makaigua makenete na makamenya matiariganire. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tugutware kaunti-inĩ ya Kiambu kuria thirikari ya kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ yerekereirie mũgũnda wa eka 10 ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Gĩthũngũri ũrĩa ũtũire wĩtĩtio nĩ ikundi cia mau na ngwatanĩro ya arĩa magitagĩra na kũmenyerera ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Mũgũnda ũyũ ũtanyĩte gwakwo ihoero rĩrĩa rĩarathĩtwo nĩ mũgo wa Kĩbirũ, Thingira na nginya kũndũ kwa monanio ma ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Charles Gĩkunga wa Kariũki mũharĩrie riboti ĩno. Tauni ya Gĩthũngũri ĩrĩ ũtonga mũingĩ wa rũgano rwa wĩyathi wa bũrũri nĩ amu nĩkuo kũrĩ cukuru wa mbere wa college kũrĩa mũtongoria wa mbere wa bũrũri Mũthee Jomo Kenyatta mathomithagia marĩ na bio wa Koinange, na ũguo nyũmba iria maikaraga no itũire hamwe na igoti rĩa mbere Kĩrĩrĩ na Kĩnyonga kũrĩa gĩkundi gĩa Kenya Unity gĩtũire gĩcimenyereire irĩ kĩririkano. Kũndũ kũu nĩ kũrĩ na igweta inene mũno tondũ nĩkuo base ya Afrika yothe ĩrutĩte wĩyathi haha, nĩkuo yacamanagia na kĩndũ kĩama gĩetagwo Kenya Congress, African Congress gĩacamanagia gũkũ tondũ gũtirĩ bũrũri wa Afrika warĩ na wĩyathi. Twa gũcokeria Gĩthũngũri Teachers College na nĩ tũhotete gwĩka makinya maigana ũna tondũ kũhĩtũkĩra gũcokeria Gĩthũngũri Teachers College nĩ tũhotete gwaka harĩa andũ maitagĩrwo, nĩ tũhotete kwaria na national government, nĩ tũhotete kwaria na county government na tũkagĩa na area ya gwaka museum na gwaka Thingira na gwaka kĩgongona. Mũgũnda-inĩ ũyũ nĩguo ikundi iria cikoretwo hamwe irĩ matigari ma mau matũire morĩtie kũnengerwo na nĩguo gwakwo kũndũ gwa kũiga indo cia ũndũire wa Mũgĩkũyũ, Thingira na ihoero makiuga nĩ kwarĩ kũrathe nĩ mũrathi wetagwo Mũgo wa Kĩbirũ. Na ngoroba icio o mũhĩrĩga wa Mũgĩkũyũ wĩna ngoroba yaruo na yo ĩngĩ nĩyo ya gũcemania andũ othe. Na harĩa igũrũ naho ha nyũmba ĩno ha mũgocoro ũrĩa tũcorete nĩho mũndũ angĩrũgama nĩgetha ahote kuona bũrũri wothe wa Mũgĩkũyũ wega. Nĩ wega kuongerera atĩ he maũndũ mangĩ merĩ, thengia Thingira nĩ harĩ na kĩgongona kĩa rũrĩrĩ na nĩ harĩ na nyũmba tondũ tũtingĩaka kĩgongona twage gwaka nyũmba harĩa atumia marĩcemanagia na harĩa athuri marĩcemanagia. Rĩu athuri aya na atumia nĩ maharĩirie kwanjia mwako ũyũ wa mwanya ũrĩa kũringana nao ũgũkorwo ũrĩ wa ngoroba 11 gũkinyanĩria mĩhĩrĩga ya Ũgĩkũyũ 9 mũiyũru, makĩrongoreria kũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 500 iria kũringana nao o mũhĩrĩga ũkũnyita itemi. Monganĩte nĩgetha twake kĩgongona kĩrĩa Mũgo wa Kĩbirũ atigire oiga atĩ Gĩthũngũri kanyitana wega hĩndĩ ya gũgakwo kĩgongona. Twĩtĩkĩririe gwaka na nĩ tũnyitanĩire nao ona marũa ma county me haha nĩ nengeretwo tũkaneo kĩama gĩkĩ gĩa Kenya Unity tũtongorie Thingira ũcio na ningĩ ona plan nĩ tũcorete ya ngoroba 11. Nĩ kĩoneki kĩnene kĩrĩa kĩrongoreirie kũguna mbeũ njĩthĩ harĩ gũthoma na gũtaũkĩrwo kĩrĩra mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Gũkũ gũgĩtanywo nĩ gũgũcokererio indo ciothe iria ciahũthĩkire hĩndĩ ya kũrũĩrĩra wĩyathi na mathaga na indo iria ciarĩ cia Mũgĩkũyũ Karĩng'a ciothe irehwo handũ hamwe nĩguo gũtũũria ũndũire na gũthomithia njiarwa rũgendo rwa ũndũire wao. Tondũ nĩ gũthoma tũgũkorwo tũgĩthoma tondũ he indo nyingĩ mũno Agĩkũyũ makoragwo makĩhũthĩra na amwe aitũ matirĩ maciona. Rĩu nyũmba ĩyo yakwo ĩtathingira nĩkuo tũrĩũkaga gũthoma na gũthomithio nĩ athuri twĩta mbeũ njĩthĩ. Ithuĩ tũrĩ akũrũ nĩ tũrenda kũruta ciana citũ kĩrĩra tũmonie ũrĩa twekaga na kũu mbere-inĩ nĩgetha mathiĩ na mbere na kũruta kĩrĩa tũkũmahe wĩra ũrĩa tũkũmonia. Oreirie ciana citũ gũciakĩra mũthingi nĩ ũndũ wa kũrĩa tumĩte nĩ tondũ aciari aitũ tũkinyagĩra kĩhoto kĩao
na nikio twi haha twi kiama kia na indo ciothe cia mau nikio twi haha tukiricirira indo icio cia mau na nikio twi haha nikio uratwina twi haha handu-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kuma Gĩthũngũri Kiambu tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru ukinya muthia wa mweri wa kanana motungata ma mĩako na ma mĩgũnda thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru megũkorwo makĩheanwo kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. CC wa kĩgĩna Stephen Njogu augĩte ũhũthĩri wa mĩtambo ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia motungata na nginya kũnina ungumania, ũndũ ũrĩa ũgũteithia harĩ kuongerera mũigana wa mbeca iria thirikari ya kaunti ĩno yũnganagia ta igoti. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩgomanĩte na ataaramu maũndũ-inĩ megiĩ mĩako na mĩgũnda nĩguo kũmamenyithia atĩ motungata mothe megiĩ ũkũria kumanagia mũthia-inĩ wa mweri wa kanana megũkorwo makĩheanwo kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. System ĩno ya mĩako kũrĩhĩra magoti ma mĩgũnda ĩrateithia gũtũma ũhoro ũcio wothe ũikĩke na ihenya. Mũbango-inĩ ũyũ wakorwo nĩ ũrenda gwakwo ũrabatara o mũtaaramu rũhonge-inĩ rũrũ kũingĩra mũtambo-inĩ ũyũ gwĩkĩra maratathi maku na wamarĩhĩra, ndũkũbatara gũthiĩ wabici o yothe amu mekũrorwo na mahĩtũkio nĩ honge ciothe o haha mũtambo-inĩ. Mũndũ wothe ũrenda kũ-develop Naikuru kũrĩngĩ kũgayania mĩgũnda maburoti ahote kũingĩra mĩtambo-inĩ athondeke account ekĩre document ciothe irendekana arihe either na M-Pesa kana through bengi. Naikuru tũtioya mbeca baribari. Kumania na hau hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ eterere department ya lands ĩmwĩtĩre approval permit. Mũbango ũyũ mwerũ nĩ ũkũhũthia mũtaratara wa kũhĩtũkĩrio maũndũ na hamwe na ũguo no ũgũteithia thirikari ya kaunti harĩ ũngania wa magoti. Harĩa hatarĩ na ũhoro wa andũ kũhusikana na approval ya document atĩ no nginya ũmenye mũndũ nĩgetha ũhũtũkĩrio mwako waku subdivision yaku. Mĩtambo ĩno ĩrateithia kweheria corruption thĩinĩ wa approval systems. Ikinya rĩrĩa gwĩkĩra motungata mĩtambo-inĩ rĩratũrana na ũkinyanĩria wa kĩoneki kĩa Gavana Susan Kĩhĩka gĩa kũhũthia maũndũ kũrĩ onjoria arĩa marenda kũigithia kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na watagia thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha nĩ marateta kumana na kĩrĩa marauga nĩ kambuni cia mahũa kũgucia maĩ kuma iria-inĩ rĩa Naivasha na gũcũngĩrĩria ũnyihu wa thamaki iria-inĩ rĩrĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ rũhonge rwa ũramati wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra ũtegi wa thamaki ndũnagagio iria-inĩ rĩrĩ, kuona nĩguo kĩhumo kĩnene kĩa mawĩra ma andũ aingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Naivasha. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Anne Ngigĩ wa Nyamũ. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa ikundi cia ategi a thamaki mwena ũyũ, mĩgũnda ĩmwe ya mahũa ĩkĩrĩte mĩberethi mĩarie ya kũgucia maĩ kuma iria-inĩ rĩa Naivasha, na mĩberethi ĩno ĩragucia nginyagia thamaki iria nini, noguo gũcũngĩrĩra ũnyihu wa thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha. Andũ arĩa mategaga thamaki maratega na njĩra iria citagĩrĩire, mategaga ũtukũ, amwe ao makandĩka athuri aitũ magakuĩra kũu, ciana citũ cigakuĩra kũu nĩ ũndũ wa gũtakwo nĩ hippos. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũcirĩra maũndũ megiĩ ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha, ategi aya marathingata thirikari ya kaunti ya Naikuru gũtigĩrĩra mendekithia marĩa ikundi ciheanĩte nĩ makinyanĩrio, no ũmwe wamo nĩ kũhingũra njĩra cia gũkinya iria-inĩ rĩrĩ iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩhũthĩka nĩ mũingĩ, no ikahingwo nĩ aigithia kĩũmbe. Ũthii wa na mbere kana ũhoro wĩgiĩ economy nĩ ũkorwo wĩ thĩ mũno tondũ gwa kũgerera nĩkuo thĩna. Tũngĩhoya corridors icio cihingũrwo na beacons icio ciĩkĩrwo na nĩgetha beaches ici cituĩke gazetted na nĩgetha nginya tũhote gwakĩrwo nĩ thirikari permanent structures iria igũtũma tũkorwo tũgĩka maũndũ ta ma process thamaki, value addition na maũndũ mangĩ mangĩtũma tũthondeke wĩra mũingĩ mũno makĩria, na nĩgetha ũtegi ũrĩa ũrategwo mũru wa thamaki nĩ gũkorwo ũrategwo nĩ andũ aingĩ mũno, nĩ ũkũhota kũnyihanyiha tondũ he njĩra ĩngĩ ya kũhota gũteithĩrĩria andũ acio ũkorwo makĩona riziki na njĩra ĩngĩ. Kũnyiha gwa thamaki iria-inĩ rĩrĩ oho gũkĩgiritanio na kuongerereka gwa tũrĩa nĩme ũtegi-inĩ wa thamaki arĩa marahũthĩra ikĩro iria citagĩrĩire cia neti cia gũtega thamaki. Kĩribotera Inooro TV njĩtagwo Anne Ngigĩ wa Nyamũ.
Araithi kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ manjĩtie kũhĩmbĩria na njĩra nene ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gwĩtiria ng'aragu. Araithi a marauga ũcenjia wa rĩera nĩ ũhatĩkĩte ũrĩithi na njĩra nene, na ũguo marenda gwetha njĩra ingĩ cia umithio na nginya ũrĩa mangĩkorwo makĩguna mahiũ mao na gĩa kũrĩa. Wangari wa Gĩtiha nĩwe ĩna ũhoro makĩria. Gĩcagi-inĩ kĩa Entashat Kajiado ya mũhuro, andũ aingĩ arĩa marĩ arĩithi monekete kũhũkĩra mĩgũnda gũtabania ũrĩmi wa mĩmera itemi-inĩ rĩa kũgĩa na mĩeke ngũrani ya kwĩmathĩra. Mũhĩnga mũnene ũrĩa ũratũnga itanya rĩrĩ nĩ wagi wa maĩ maiganu ma kũrĩma, na maroria thirikari nene ya kaunti yarĩre mĩtaratara ya kũmakinyĩria maĩ. Na ile changamoto tuko nayo, hiyo maji ni ya sola. Wakati iko baridi tunapiga hii, na hii ni ya muda kidogo iishe. Kama venye president anazungumza kusema tuchimbe dams, hii ingechimbwa, mimi najua Kajiado mzima ingekuwa inapata maji hapa. Ũcenjia wa rĩera ũrĩa watũmire bũrũri ũgũmĩrwo nĩ ng'aragu nene ũmahete gĩthomo kĩnene gĩa kwaga kwĩringagĩrĩra mwena ũmwe, kuona ingĩ nĩ mateire mahiũ maingĩ hĩndĩ ya kĩmera kĩa ng'aragu. Sisi tumeangalia ni kama kitu gumu sana, kwa sababu ni sisi tumezoea mambo ya kulisha ng'ombe, na ng'ombe ni kitu ambaye kiangazi kikuja anafagia kila kitu. Gwa kahinda ka mĩaka ĩna, gĩcigo gĩkĩ hamwe na icigo ingĩ cia Kajiado cikoretwo cikiamũkĩra mbura nini ĩrĩa tamateithirie hanene. Tunakuza mboga, cabbage, sukuma, vitunguu, na tunaona shamba inafanya vizuri. Hao mama kuchukua mboga yao hapa ya kupeleka nyumbani, ya kutumia kama lishe kwa watoto yao, lakini kwa sababu naona hii mboga ni mingi ambayo unaiona kwa shamba, hii itaenda kwa soko. Tabarĩra ĩno ya ũrĩmi ĩrĩa ikinyanĩirio mũgũnda-inĩ wa eka 5 nĩ kĩonereria kĩega kĩa atĩ gĩcigo gĩkĩ no gĩke wega ũrĩmi wa irio cia mĩgũnda mangĩgĩa na maĩ ma kũigana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Gĩtiha. Thengi Wangari na riboti iyo thaa 7 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 18. Twambe tũikĩrie thutha ndũmĩrĩri ici cigana ona cia wonjoria, tũcokererie na riboti makĩria. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusini, ako mama chagai ngwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Nĩkĩo rĩu gũkũ kwa Maonalats Limited tũkũhũthĩirie ũhoro makĩria, tũgagũtwara mũgũnda oro mũthenya, tũgacoka tũgakũrehera project njerũ Naikuru, Nyahururu, Joska ona Matu. Tũgacoka tũgakwĩra wĩna 50,000 no anjie kũrĩha mũgũnda waku. Tũcerere wabici-inĩ citũ Gatkim Complex gorofa ya kerĩ kana Thika Victoria Plaza. Tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82.
Today we're on Happy Kenya Clean Toilet Mission. And you're visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come with me. Selena! Mama Zawadi, how do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Wow, Selena! Nimeamini sasa. Really? Yes. Now that she's part of the mission, the next house is yours. Twacokereria tugutwara kuria mwena wa Mwea guku ni thiini wa kaunti ya Kirinyaga. Ikaria matura ma wa Mumu gicigo-ini kia ubunge kia Mwea thiini wa kaunti ya Kirinyaga ni marurunganite nginya ofici-ini cia kambuni ya utambia wa hinya wa thitima Kenya Power tauni-ini ya Kiruguya magitetia kiria marauga ni guikara kwa ihinda iraya matari magathikirwo thitima. Marauga kuma waya ikingi na nginya transformer igathikwo mwaka-ini wa 2018 itire ciakirwo hinya wa thitima. Ona gutuga kambuni ya Kenya Power ikoretwo kiuga iri mibango-ini ya kumahe utheri na thitima. Boni Thuku yaratariria. Ni aikaria matura ma Mbĩngũ-inĩ na Metithi-inĩ marũrũnganĩte nginyagia ofici-inĩ cia kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power tauni-inĩ ya Kiruguya na marateta nĩ kwaga hinya wa thitima matũra-inĩ mao kuma mwaka wa 2018. Na andũ atũ nayo ni akuma gicagi gĩgwĩtwo Matithi-inĩ na Mbĩngũ-inĩ makoretwo mekĩrĩrwo thitima ya rural electrification kuma 2018 na marĩa marĩkire gwĩkĩrwo thitima ĩyo mĩciĩ yothe nĩ yekĩrirwo nginya metering na magĩikũrũkĩrio thitima mĩciĩ-inĩ no thĩna wa kuma bingo ĩyo matirĩ maheo kĩndũ gĩgwĩtwo transformer. Marauga atĩ ona thenge wa itinga na waya cia transformer kũgathĩkwo mwena ũyũ matigana kuona ũtheri wa thitima ndeto ĩrĩa ĩhatĩkĩte mĩikarĩre na ũgitĩri wa gĩcigo gĩkĩ ona gwata gũtumũra ciũria nyingĩ cia kĩrĩa gĩatũmire matiganĩrio mũbango-inĩ wa kũmahe hinya wa thitima. Customer yoka twambia gwĩkĩrĩrwo ikĩngĩ nĩ twokire gũkũ andũ aya magĩtwĩra acio mararutĩte mbeca matikaigua makĩmaka tondũ thitima nĩ ya rũni na 15,000 matigũkorwo makĩrĩha aya angĩ makĩrĩha ithuĩ tũgĩkĩamba gũikara ũguo na magĩtwĩra nĩ tũgwĩkĩrĩrwo mwaki mbere ya ciangĩ ya cio maikĩngĩ cia maramu amini cia koroga no gũtirĩ ũndũ ũmwe wacokire gwĩkata kuonekana. Maugĩte atĩ wona Kenya Power yaga kũhingia kĩranĩro kĩao matigũtiga kũrũrũngana nginyagia rĩrĩa makaiguo. Na nikio tugire tutinoga tuke maguru tukinyithie thitima citũ koguo mere ona mũthĩ ona tũinũka twaciaga no tũgũcoka na bau angĩ nĩ ngwarĩria tũna andũ megũkũ kwa ikenge ciokire ikirekiwa meikara ngo andũ acio ndimenya metagwa magĩũka magĩkua ikenge kuna andũ meaba matigĩkenge matenya ici kĩrĩa tokeni matemita koguo ngĩarĩrĩria bakwa na ndĩna tokeni na mita icio nĩ ndĩrarĩrĩria nginya ũcio ũngĩ tondũ no itũra rĩa Mbĩngũ-inĩ ngũrĩ nĩ akoragwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ thĩna wothe wonekire nĩwe wĩtagwa mbũri ciwo tukũ ngagĩrwa ngarũgamĩrĩra ta nyumba 10 ngoria atĩrĩrĩ ndĩgagĩũka gwĩtwa nĩketha ngateithio rori wa mbũri na ninjũragwe tondũ wa nduma nĩ nyingĩ mũno kana tiguo andũ aya enda kuona ũtheri itũra ritũ rĩkũre turenda ũtheri itũra rĩu rĩa Mbĩngũ-inĩ thitima nĩcio turenda. Mwena-inĩ wayo kambuni ĩno nĩ yugĩte mĩbango nĩ yambĩkĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra mĩciĩ mĩingĩ nĩ yanjia kwamũkĩra thitima ici kwanjĩrĩria ũmũthĩ gũkũ makĩũria aikari methemane na tũrĩa nĩme arĩa maretua aruti a wĩra kambuni ĩno na arĩa maracoka gũkorwo makĩmetagia mbeca nĩguo manyitithanio na thitima. We actually have a team that is on that site. Natumai hata mkitoka mlioacha pande huo, si ndio? So wamekuja kuwawekea moto wale watu wote wenye walishafungiwa token na hawakuwa na stima. Tuko na timu yetu hapo wata ensure that kila mtu mwenye ako na token atapata stima leo na tutatoa kwa hiyo transformer yenye iko hapo within that vicinity. Most of these projects we do in conjunction. Kenya Power does this project in conjunction with rural electrification. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiruguya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Thank you Boni nĩ riboti ĩyo kũgena kuma abitha a ũgitĩri hamwe na ũtongoria wa matũra ma mwena wa Madogo gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Tana River nĩ morĩtie aciari kũrũmĩrĩra mĩtugo na mĩikarĩre ya ciana ciao makĩria kĩrĩa mareka mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ũũ nĩ thutha wa kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ mwena ũcio kũrĩa andũ maratharĩkĩirwo nĩ nyanake irethaĩte na tũhiũ.
Atongoria oho ni moretie aciari kwandĩkithia ciana ciao nĩguo ithomere kothi cia moko nĩguo kwĩyandĩka mawĩra na kweherera wĩkinaĩ wa mũthemba ũyũ. Pale apitie administrator, deputy staff county administrator. So ni vyema wazee ambao ni sisi wa baba tujaribu kujua jukumu letu katika familia. Hawa wamama wako na kazi mingi sana na hawezi kung'ang'ana na mambo ya vijana wakifika miaka ingine. Saa ingine hata hao vijana wanawatusi ama wanawaambia jambo lolote. So it is our responsibility as fathers to take responsibility to model our young men. There's so much in future, at least you have a generation ambao tutakuwa tunajivunia. So ongea vijana yako, hii bodaboda wawache uhalifu naye. Mimi niko tayari, that's why nimepeana hapa 160,000 wakuje wasome training hapo ndani. Umesikia training ni only 3,000 shillings. Wale wako na fikra, wale vijana wetu ambao wako na fikra ya kwenda kwa mambo ya uharibifu kama kuibia watu vile OCPD alivyosema, tafadhalini wekeni silaha yenu chini. Keep down your tools. Wekeni silaha yenu chini, murudi mkuje hapa shuleni. Thirikari yugĩte nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria tabarĩra cia wenji wa ndobori matũũra-inĩ makĩria kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ wagi wa maĩ nĩguo kũhamũrithia na kũniina ng'aragu. Minister Rebecca Mĩaraho wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika irathĩro ũrĩa ũrũgamĩrĩire kũndũ kũrĩa kũmũ nĩ atarĩirie atĩ thirikari ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra mũingĩ ndũnahatĩkwo nĩ ng'aragu ta ya kĩmera kĩhĩtũku. Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa gwa Kĩhara mwena wa Ndaragwa thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua kũrĩa henĩte ũteithio wa irio. Minister Mĩaraho nĩ atarĩirie ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo yacangĩirwo nĩ ũcenjia wa rĩera. We'll end drought emergencies into the future. We are coming up with a strategy and encouraging people to harvest enough water. We are working with other government departments so that we can have water and also food security in this country. Ati Ndaragwa ni nchi kavu na tungetaka iwekwe kwa ile mpango ya zile dunia zingine ama area zingine siko katika hiyo gap ya arid and semi-arid. The fertilizer is 2,500 and it will come closer to wananchi. What an achievement. We are ready to work with this government and we know in the next few months Waziri also will be visiting other areas. Ministry ya mahiga ma goro na nginya wonjoria wa maĩ-inĩ nĩ ĩthundũrĩte mũtaratara wa kũgitĩra na kũrũmbũiya maria na nginya thĩ nyũmũ ũrĩa ũĩkaine ta Cosme kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kwale na Kilifi. Mũtaratara ũyũ ũtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi bilioni 2 na ũkinyanĩrio nĩ ngwatanĩro ya Plan International hamwe na ũnyitanĩri na Global Affairs Canada. Atumia na airĩtu 24,000 nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na mũtaratara ũyũ ũrĩa ũkũguna makĩria ma andũ 48,000. In working around the marine ecosystem. And therefore there are quite a number of community interest groups that will participate in the two counties in the next 3 years. And as national government, as Ministry of Blue Economy, we are very happy and will continue to work together with our partners. Economic empowerment for women, it starts to bring jobs and ways of women to get money which they will then use to strengthen their families. To participate effectively and be in the front line of changing the environment they want to see while improving their livelihoods in this particular. So kire tafarira ya mwanya ya ngano cia nduthi hindi ciothe technology irakinyira andu yamukagirwo na njira itiganite na kaingi ni itungagio ong'ethanĩri munene mbere ya yanjĩtie gwĩtĩkĩrĩka. Mĩeri mĩnini thutha wa nduthi cia thitima gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩa atwarithia arĩa manjĩtie gũcihũthĩra nĩ matarĩirie moritũ marĩa maratũngana namo harĩ ũhũthĩri wacio, amwe makiuga irĩ na ũhoti mũnene wa kũiga aingĩ ao hatĩka-inĩ ya mĩtino, makĩria arĩa maunagĩra ritho mawatho na mĩtaratara ya ũkui ta ũrĩa Julius Karĩithi wa Mũnene aratarĩria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi. Isli mushi munene wa Nairobi. Oi thina, oi maithori,
maria mothe turiraga iguru ria muturire ni maithori maingi muno indi Ngai ni atuonaga. Nikuo tuigite ndurumeni itu ya guthurima ukui wa nduthi kiumia giki. Maitho maitu merekeirwo mururumo wa nduthi cia thitima, wega na uru wacio. Ici ni ng'ano cia nduthi. Mieri minini thutha wa teknoloji ya nduthi cia thitima kurika bururi-ini ni cianjitie gwitikirika gatagati-ini ka atwarithia a nduthi, no mbere ya ciitikirikite kihinyio, aria manjitie gucihuthira ni mataririe uritu uria matunganite naguo gutwarana na mahinda. Tungiaga guthomithia atwarithia a nduthi uhoro wacio ni ikurehe accident nyingi ta andu wa mbere. Mundu uramenyete kunyita kirasi ruthiite uguo bara urathi tukira ugithi kuruga bambu ta andu kaigi tunyitaga kirasi ukiruga bambu ugithi kunyita urakora hutia riera hatirĩ kindu ugakora ringi ni uguthire kinya ngari iria ĩ mbere. Aerezerwo horo wa speed ya guku mundu ndagateng'ere tondu wateng'era ni ukuringa andu tondu ona andu a ngari matumenyerete gutona tukihituka ni mururumo na thaa ici tondu ina mururumo mundu wa ngari ona ndarakuigua uguo accident ni raithi muno kuoneka. Riu urakora woima haha wathie wataima kilomita 7 cia hakuhi guthira urabidi riu urakora na customer ucukishe ucoke riu ningi nginya nyumba nigetha uthii ugachaji betri iyo. Kuona nduthi ino ndiri inegene, atwarithia maumanite na guthugunda njira ingi cia gwithemana na mitino. Amwe ahuthiri ingi a barabara mamenyaga nduthi ni iramakinyira kumana na mururumo wayo. Ucio ni thina umwe tondu riu irabidi utinde ukihura honi ugithie kinya wona kinya tari mundu ni irabidi utinde ukihura honi tondu mundu no acomoke rimwe tondu uri ndiraigua kindiraigua inegene ria nduthi. So unapata huyu mtu kitamba kuja asikanisa ajue ni kitu gani anakimbia nao, inakuwa ni challenge. Alafu hii mentality watu wako nao wanasema hii kitu nikiendeza naweza kosa kuzaa watoto. Wacha kuja waelezwe kabisa, wawekwe chini waambiwe hii kitu ukiendeza itakuwa na changamoto ama itakuwa hivi na hivi ndio waweze kuelewa. Na andu a nduthi gatuhinyiririkite muno tondu aya waingira apu-ini no kuiywo raiyo andu wikire mbeca ni kuruta uraruta. Ona gutuika nduthi ici ni irahonokeria atwarithia mbeca kumana na kwaga kuhuthira betro, itiri no hoti wa gukua indo nditu na muhinga munene ari unyihu wa kwaga gwikirira mwaki makiria kuri iria cireregerera ceceni cia kambuni. Nduthi ni very naked comparing na nduthi ici ingi tondu nginya ndiri na chain box betri yayo tondu wa betri yayo ni nene. Nduthi hate ya kuma na thi guka haria betri iri ni nini muno uguo nduthi ona ni rathi aruga pampu igakuruta rami. No kire ingihoya thirikari kuringana na system ire ya nduthi igeria atili guthondeka gatuthi anduge ota box no ni nduthi irahuthira kana irechange nduthi yo yenyewe irechange. Kugituika nduthi ino ni ya gatawa ne kure kiumira kihinga-ini ni uhuthu muno mutwarithia wa nduthi ekore hatikaini ya mutino ona kana ehithirwo ona gwata gutafanio waganu. Tora tukue manyuo na me bado nginya ni urakua mundu nginya agakuia ni makuiaga. Ucio ngi ni ati anake itu makare mu ni kura nduthi ino cash to mbeca ni nyingi riu kurabidi nginya aria mena meririria magukona nduthi iyo maroiga no magure nduthi iyo na roni. Ona kuri uguo aria macihuthirite matiagite kurira ruhi teknoloji ino makiuga wega wayo ukirite mauru. Ndanyua maguta ma kindu 1,000 kana 2,100 hau uguo kuringana na wira na nyuta maguta ma 1,000 ri makundehera ciringi 3,500 guthie nginya 4,000 no rutha ici ndina nduthi ya thitima ni uko ndirahota kuiga makiria ma 4,500 ni tondu wa 1,000 ya maguta. Ndina thina wa mwaki tondu wa mbere wa charge betri ya mbere iwe ngira yathira ure ngira korwo igichaji riu ni nduthira tutwarithia wega ki muhuko tondu mundu ni aikana mbia muhuko. Asukume hao watu tafadhali wakuje ground, wakutana na viongozi wa pikipiki, waita hawa riders, wapewe mafunzo, waambiwe advantage ya hii kitu ni gani, na kama kuna mahali pia sijaundwa mzuri tuwaambie warekebishe. Na tondu manufacturer ni afati guko aikarite the stakeholders, the consumers amenye niki gifati gwiko niki gitafati gwiko ri. Kindu kire andu aya magite kambuni ici twina cio thiini wa bururi ni kindu gitagwo training
na participation ya gukorwo maki-involve stakeholders aria consumers na marahuthira machine ici. Kuringana na jeshi ya nduthi matũra-inĩ marona harĩ bata mũnene wa atwarithia a nduthi kũgĩa na mathomo megiĩ ũhũthĩri wa nduthi ici, amu irĩ na ngũrani nene iria marahũthagĩra cia betũrũ, amu kwaga gwĩka ũguo marauga nĩ gũkũnyita ũgeni kĩmera kĩngĩ kĩa mĩtino mĩingĩ kumana na ũhũthĩri wa nduthi ici, makĩria kũrĩ arĩa mahũthagĩrĩria mawatho ma barabara. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi nĩ gatagatĩ-inĩ ka honge iria iroka iyũkĩtie maũndũ ma kĩrĩu na njĩra nene, ĩndĩ ona maũndũ maya magĩũkaga kũmwe nĩ maretĩkĩrwo na kũngĩ magatũngio ũregani mũnene nĩ atwarithia a nduthi, ĩndĩ ũma wa ũhoro nĩ atĩ gũtirĩ mũrurumo ona ũmwe ũrũgamagia tekinoronjĩ ng'ano cia nduthi kuma itũũra-inĩ rĩa Eastleigh, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Iyo nĩ tabarĩra ya ng'ano cia nduthi. Tũkĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa arũme. O mũthenya mũndũrũme agĩrĩire kuoya ndagĩka itanyihĩire 30 gwĩka ũndũ ũgũtũma athithine nĩguo mwĩrĩ wake ũnogoke. Ningĩ o hĩndĩ agĩrĩire gũikara agĩkagwo ithimi cia kũrora ũgima wake wa mwĩrĩ na makĩria mũrimũ wa cukari na ũrĩa ngoro ĩrahũra na thakame kũhũra thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kũringana na ndagĩtarĩ Inyathio Kibe, mĩrĩre ya mũthuri nĩyo yongagĩrĩra ũthoka wa matukũ make, tũrĩa tũratarĩrio riboti-inĩ ĩno ya mwanya nĩ mwandĩki wa mohoro Karo Kinyugo Mwaũra. Ũthuthuria wonanĩtie atĩ mũndũrũme nĩ arahinyĩrĩrĩka ũgima-inĩ wake wa mwĩrĩ, kũrutia mĩrimũ ya meciria, mĩrĩre-inĩ o nginyagia hinya-inĩ wake wa ũndũrũme, o akirĩte ki gũthinĩkana gwake gũkĩhahũra aingĩ, amu hihi nĩ ũndũ ũngĩragirĩrĩirio na akorwo na ũraihu wa matukũ. Kũringana na ndagĩtarĩ Inyathio Kibe, mũndũrũme agĩrĩire kwĩbangĩra ndagĩka 30 o mũthenya cia kũnogora mwĩrĩ wake, na to nginya akorwo nĩ jimu arathiĩ, no ethe ũndũ ũngĩ ũgũtũma arenge thithino. Itha nĩ gũtwarithia maithikiri, kana nĩ gũthiĩ na magũrũ, kana nĩ gũthiĩ jimu, no nginya agĩe na mathaa nuthu ithaa rĩa gwĩka kĩndũ gĩgũtũma athithine, nĩgetha rĩrĩ hĩndĩ arathithina nĩguo ahingũrĩra ngoro, nĩguo ahingũrĩra mĩkiha, nĩguo ahingũrĩra hakiri. Mĩrimũ ya cukari, gũteng'era gwa thakame, o ũndũ ũmwe na kũhobanĩrio nĩ meciria nĩ ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩracema arũme na njĩra nene. Kũrega kana kũremwo nĩ kwĩyaria, makĩria nĩ ũndũ wa thĩna ta wagi wa mawĩra kana mbeca, mathirĩ na gũtahwo, kwaga kwamũkĩrwo ta kĩongo thĩinĩ wa mũciĩ nĩ maũndũ maraiguithia arũme heho na kũmaima gĩkeno. Arũme nao rĩ matiye na atumia nĩ mahotaga kwĩrana mathiĩ kĩmemerekio kana mathiĩ mũcemanio kana chama rĩ, atumia nĩ maumbũranagĩra mathĩna, arũme rĩ mũndũ akiraga nake meragwo atĩrĩrĩ marakua kĩobica, koguo arũme mena thĩna. Hĩndĩ we na mathĩna macio mothe rĩ ndarahota gũthiĩ na mũtumia wake ũrĩa kwagĩrĩire. Hĩndĩ we na mathĩna macio mothe rĩ mĩrimũ nĩguo nayo ĩmwambagĩrĩria. Andũ arĩa marahĩtia mũno Karo Kinyugo, andũ arĩa marahĩtia mũno na nĩ atumia aitũ, tondũ egũcoka agakũria atĩrĩrĩ, tondũ we wĩ mũndũrũme wa thaa cigana, nĩ akwagĩra gĩtĩo na nĩ akwagĩra heshima ĩrĩa yagĩrĩire. Atumia na ciana makĩũrio gũthoma mĩtugo na mĩikarĩre ya maithe nĩguo kũmahũthĩria mĩtũrĩre. Korire mũndũ mũgima, nawe ũrokire wĩ mũndũ mũgima. Atumia nĩ marekaga gũthoma mũndũrũme na kĩrĩa endete. Ũrĩa style iria endete gũkoma, style iria mathaa marĩa endete gũkoma, irio iria endete kũrĩa, mathako marĩa endete, mĩrĩmĩre ya mũgũnda ĩrĩa endete. We mũtumia mũka, we mũndũ mũka, we wokire mũstadi nake agũstadi, we woka nuthu nake agoka nuthu, mũgacemania haha gatagatĩ. Kũrĩ arũme meyogaga mwĩrĩ o mũthenya wa kiumia kana rĩrĩa marabatara gũthiĩ handũ, ũndũ ũrĩa ndagĩtarĩ arauga nĩ ũcũngagĩrĩria kĩhera kĩũru kĩrĩa gĩtũmaga maikarwo haraya matakũmenya ngero ĩrĩa maregera. Na mũmenyerere nginya kanua, mũmenyerere ciĩga cianyu cia thiri, mũmenye nĩ mũnungaga ona inyuĩ, nĩ kũrĩa mũndũ atemenyaga akĩnunga. Mũnungaga nginya kanua halitosis, nĩ mũnungaga, koguo rĩ mũkemenyerera, mũgethamba na
muke involve hamwe na atumia nyina inyuĩ atumia rĩ ikaragai mugĩraga athuri ariai. Kiria mũndũrũme aikia kanua gĩathiĩ nda nĩ gĩcangagĩra haraya harĩ ũthaka wa matukũ make, na nĩkĩo kaingĩ aratarwo angĩhota arĩe irio cia ũndũire na iria cirĩ na hinya na cirateithia mwĩrĩ wake. Athuri nĩ marĩe indo hasa cina manyeni. For example, nyeni ta spinach nĩ njega mũno. Nĩ tugaga spinach nĩ namba ĩmwe, nĩ irĩ nginya chemical kũu thĩinĩ ciĩtagwo methylfolate iria iteithagĩrĩria gũthondeka hinya wa ũndũrũme. Broccoli nĩ njega mũno mũno mũno. Broccoli nĩ marĩe broccoli. Nĩ marĩe nyanya. He kanyamũ getagwo lycopene gakoragwo nyanya-inĩ. Nĩ marĩe nuts and seeds. Seeds rĩ ta rĩu mbegũ cia marenge ũguo kwĩragwo rĩ na mbegũ cia watermelon rĩ nĩ njega mũno na athuri. Na nĩkĩ gĩatũma erwo agakoma toro wa mathaa 8 kĩrũmanĩrĩrio o mũthenya. Muthuri koma. Rĩrĩa muthuri etoro na average ya mathaa 8 every 24 hours akoma mathaa 8 hĩndĩ ĩyo nĩguo aturaga hinya wa ũndũrũme rĩrĩa etoro. Na toro wa kũhĩtwo tigo kũikara ũkĩgurumukaga ũgĩkomaga ũkĩgurumukaga ũkĩũragwo nĩ toro thaa 9. Nĩ gũkoma ũhĩnde toro wa mathaa 8 hamwe. Hĩndĩ ĩyo wĩ toro rĩ mwĩrĩ waku nĩ wĩũnũraga ũrĩa wa nyoka, na mwĩrĩ waku nĩ ũitaga gĩko kĩrĩa watinda ũgĩkĩra mũtwe kana nyama-inĩ kana mahũri-inĩ kana higo-inĩ. Mũndũrũme ona angĩkorwo nĩ wĩohetwo wĩra wa kũmenyerera na kũmathĩra mũciĩ wake, arorio o ikinya rĩa kwĩyenda, kwĩyaria, gũthikĩrĩria mwĩrĩ wake na kũũrorithia nĩguo agĩe na ũthaka wa matukũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. We mwega mwiroreri ngakunyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya kũraya na mũciĩ Jabi wa njaũ ngoro yake ũkũmĩkora harĩa thikarũri ĩgĩtwo harĩa gataka. Ai ndũngĩkĩnjambithia ũguo oro wanjarĩria no ngene rwĩmbo rũrũ rwa ũrĩa ũkwendete ndakwendete kaĩ warĩ heartbroken inotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke tũthiaga kũraya na mũciĩ ĩni tũkĩrĩa hũngi ũhoro wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inooro digital platform, YouTube na Facebook. Wajari we mwega wangwa ngororete ku indi mwega ndakinya Brico Homes indi igwete mena project teacher nĩguo mena project njerũ ĩretwo Eastern Breeze nĩtwĩkinyio kuo ĩkai Brico Homes mena ng'ũndũ thaka atia gũkũ ni na bei-inĩ bacĩrĩre na ĩno nĩ phase 1 kwĩna 2 na 3 ciroka. Njĩtagwo Paul Waiganjo gũkũ nĩ Jos Kamala na kuonio broti-inĩ o mũthenya thogora nĩ 480 o hamwe na marĩhi ma title fee. Twĩna open day mweri 2 mweri wa 9 nĩguo wĩgwatĩre broti yaku. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes, a touch of fulfillment. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wasiro ndũrũ ũrarĩ kũkama ng'ombe ici ng'ombe kuma wanjĩrĩra ndĩiro mĩrĩ ĩrĩa njega ya Max Pro Plus ciraruta iria mo Teto nĩ weo
arĩmi rĩu marahũthĩra Max Proprice Dairy Meal kuma Pioneer Feeds. Mũndũ wĩna maitho no ngakĩragwo arore. Max Proprice Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩthondeketwo na extra proteins cia kũhotithia ng'ombe yaku ĩkũhĩria makĩria ma lita 39 o mũthenya kwa ihinda iraya na ĩgaikara ĩrĩ na riri mwega. Hũthĩra Max Proprice Dairy Meal nĩguo ng'ombe yaku ĩtie ndume na ihenya kuga o mwaka ĩgakũhe njaũ na kuongerera baita yaku ta mũrĩmi. Max Proprice Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩronekana nduka-inĩ ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Tũtwara iharo-inĩ gũkũ na kuomenya ũrĩa maũndũ maikaire. Timu ya Sofapaka ĩraumire draw ya bao 2-2 na timu ya Kajiado FC thĩinĩ wa ngucanio ya gĩkombe kĩa Elite ĩrĩa ĩrathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Utalii Grounds mũthenya wa ira. Glenn Maswa niwe ũranjĩrĩirie kũbungĩra Kajiado ndagĩka ya 20 nake Emmanuel Otieno araiganeni thutha ndagĩka 3. Christian Lubulu nake araikirie Sofapaka mbere kĩbindi gĩa kerĩ kĩambĩrĩria-inĩ nake Rogers Ouma araigananĩria Kajiado thutha wa ndagĩka ĩngĩ 1. Mimina cross kataa Samuel Njema sana siku ya pili, kwa hivyo leo kuna watu wawili nyuma. Christian Lubulu ata goal kutoka kwake Christian Lubulu. Tumia kile nyingi kule kule. Ameplace tu. Timu 12 kuma kaunti cia Bungoma, Busia na nginya Kakamega nĩ cigũcemania kiumia gĩkĩ kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia Chapadimba cia gĩcigo kĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Ahotani a mbĩtĩka ici kiumia gĩkĩ mekwĩgwatĩra tigiti wa mbĩtĩka cia gĩbũrũri hamwe na timu ta Madira Soccer Assassins na Eboli Boys kuma Vihiga arĩa megateire tigiti wa Compel Sportif. Kuna teke Kũgana kuo ngucanio cia EPL nĩ iracokereria ũmũthĩ hwaĩ-inĩ rĩrĩa timu ya Burnley gũkorwo ĩkĩnyita ũgeni timu ya Manchester City kĩharo-inĩ gĩa Turf Moor wona cihanda thaa 4 cia ũtukũ. Man City ĩrĩ na mĩto ya kũhota gĩkombe kĩa EPL kĩmera gĩkĩ o ta ũrĩa yahotire gĩkombe kĩa mwaka wa 2022-2023. Burnley ĩcokete EPL thutha wa kwĩgwatĩra tigiti kĩmera kĩhĩtũku thutha wa kũhota gĩkombe gĩa Championship ĩrĩa nĩ ligi ya gĩkĩro gĩa kerĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha. The last 2 days we came down to the mountain and we start from the, from there, where everyone with the same intention, and will be a lot of difficulties to climb as high as possible on our level, the mountain, and we'll see our football, our behaviors, our mentality will dictate how is the season will be. Muthaki Harry Kane arĩ ihenya-inĩ rĩa gũthamĩra timu ya Bayern Munich kuma timu-inĩ ya Tottenham Hotspur kũrĩa akoretwo. Kũrerĩkana Bayern yahotire gĩkombe kĩa Bundesliga kĩmera kĩhĩtũku ĩrutĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 15.8 kũmũgũra. Tottenham Hotspur nĩĩtĩkĩrĩte kwendia Kane kũrĩ Bayern na rĩu muthaki ũyũ niwe ũtigĩtie gũtua itua rĩa gũthamĩra ligi ya Jerumani. Carlos
Alcaraz ni agateire tigiti wa raundi ya gatatu ya mathako ma tennis ya Canada thutha wake kuhota Ben Shelton na seti 2-0. Alcaraz arahotire seti ya mbere na pointi 3-3 na arahota ya kere na pointi 7-6 ngucanio-inĩ ĩngĩ. Holger Rune nake ni arahotirwo ni Marcus Goin na seti 2-1, nake Tommy Paul arahota Francisco na seti 2-1. Get on. Votisho kuma iharo-ini iharĩirio nĩ njamba gwĩtwo John Katawanjohi, na nĩcio riboti iria tũkũrĩkia nacio mohoro maitũ ma Inooro Mĩaraho. Mangĩ o ta mũtugo megũkinyĩra kana kũmamũkĩra ona cihanda thaa 10 matemo, thaa 1 Inooro hwaĩ-inĩ na mohoro ma thaa 3. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka no kũgĩa na mĩaraho mĩega. Maretwo makwa njĩtagwo John Maina Gatambo, na ndĩ gũkũ kwa Golden Dreams Lands and Property Limited. Nĩ ndona mena mĩgũnda, mena ploti njega, tondũ rĩu nĩkuo ngĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Mũndũ wothe ũngĩigua no ende kũigithia na Golden Dreams no oke, tondũ nĩ ndona nĩ kũndũ kwega mũno ũrĩmi wa mbũri na kũrĩma ũrĩmi ũyũ ũngĩ wa watermelon. Tũcere wabici-inĩ itũ Ruiru Town, PD House, gorofa ya gatatũ. Kana ũtũhũrĩre thimũ 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Mobile wallets nĩ iteithĩtie kũhũthia mĩrĩhĩre ya bills ta mortgages, roni, marĩhi ma nyũmba kana rent na internet. So wakati sina float, mimi ngia pale nachukua boost ya biashara na imenisaidia sana kupiga biashara Jack Mazi. Download the M-Pesa business app or dial *234# leo ufanye biz na ikuwe non-stop. Kwa majina naitwa Janet Kamau. Kwa hii project nimesimamilia wa mama foodi kwa block 3. Kwa hii project like imenipatia kazi, like nimepata job, naweza save, ni like nimepata saving na naweza like kupata pesa yangu na niweze kuafford like these affordable houses, na then still inanifunza like pia women tunaweza fanya kazi ya mjengo juu watu wengi wanaamini wanaume ni wao wanaweza fanya kazi ya mjengo. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpix 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Hii ni uwi Dairy Meal ya gĩkĩro kĩega nĩ ĩbatiĩ gũteithĩrĩria kuongerera iria ng'ombe-inĩ yaku kwa ihinda iraya na ĩgateithĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ta milk fever amwe na minerals na extra vitamins. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩthondeketwo na extra proteins cia kũhotithia ng'ombe yaku ĩkũhĩria makĩria ma lita 39 o mũthenya kwa ihinda iraya na ĩgaikara ĩrĩ na riri mwega. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩronekana nduka-inĩ ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji.
Wenewe Ngai utadisappointaga Ngai mutunya marori Ngai woihoirwo nĩ tha Wenewe Ngai utadisappointaga Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku hihinya *487*62# na ũririkane atĩ Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ni shesheni ya Inooro TV. This is where you're throwing money down the drain. How? On this cleaning product. Impossible. Harpic 10X. While other cleaners flow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Gari. Abara hadi moya kwa kwaja. Hadi no. Unaka kwa dona yote. Uneke mami deka. Pero yaku no thimo hede ciothe. Tena yako na dio nike mugwikanaga nayo eno. Eno na dio ka gweke ndotigetio kegura bado so tidio gechati, ochati. Kuma kiroko tro gioreka. Thimo. Ena kwa jamba mina ngeno. Nana yaka ndugacoke kuhutia. Dogetu modo. Mami neke deka. He, ndwagikara muno niguo ngwetereire. Nĩ mami ngũbangaga hau nĩgetha hote kuma. O rĩu nĩ wamũbanga. Nĩ ndamutige sawa na njĩra nĩ sawa thiĩ. Nyendeire mama wanyu. Ndamenyaga ona kĩ. Ndari kĩndũ acikagũra ugaga niĩ ndĩ mwega atĩa. Wangari nĩwe wĩyonagĩra maũndũ. Wangari? Kĩo ngwendete nginya nĩ gũcanũka. Arabu rĩu no ũnjĩrire ingĩtikĩndoka. Twabanga kamũgithi bado mũbangabange. Atiri na thina. Nuna twabanga mũgithi bora ũnjĩre matha. Nĩngũthi ndĩmũbangabange hau na ndĩmwĩre. Na ndarĩ na thina no tũgũthiĩ. Ũguo ndarĩ na thina mamu wanyu? Mami ndarĩ na thina. Watiga wa mũbanga atĩa rĩu? We ndũkamake. Ndĩramwĩra ndathiĩ kesha. Ũmũthĩ nĩ Friday. Ndĩmwĩra ndathiĩ kesha Thĩka. Na ndĩmwĩtie mbia cia fare. Eni. Rĩu na rĩu rani itakĩ na kĩndũ mũhuko. Rĩu fare nĩ ĩgũĩtwo igana. Rĩu ũramakio nĩkĩ? Wĩra ndũkamakio wĩna mũndũ pro haha. Niĩ ngũthiĩ njie mbia cia mami. Eni. Ũiye kũ? Mami ndĩ nginya pini yake. Ya mũgũnda ka ya bengi. Ndikana kuona na thimũ yakwa. Nĩ sawa. No waikarage ta mwarũ wanyu kwa masi. No angĩkorwo nĩ mace uma nayo mami ũngĩamũrĩria wega ũkĩmwĩta kairetu gakwa mũthenya ũmwe nĩ ũkamenya kairetu kau gaku. Tigana na cia mace ona rĩrĩa anyita thimũ yakwa ũguo karĩ akoragwo agĩthoma kĩrĩkanĩro. Hatirĩ thĩna mami. Ndũngĩmũkora gĩcati na andũ atĩ onga Alejandro onga au mace nĩ athome kĩrĩkanĩro ambĩrĩria kĩambĩrĩria arĩkagĩrĩria revelation kũguũrĩrio. No werĩ onga babes onga kĩ.
na thimo na ndronire na mbia kwanza ndekumenya akoigirira Wangari kora maka we no kuiya indo icio kukamenya nginya kuriigaga mami akoragwo anjihokete au hatikina thina uguo riu maundu mothe mesawa riu no anga mwena waku mana ndukandekie baby ma ndigikurekia babe ndigikurekia niki ni niwe ndehokera ma uhoro uyu wothe mbia no ngugia we ndukaigwe wina na nikio ngwendete utari mbia na no ngugia wendete o uguo tona ndramenya soon very soon ni uratongo nawe na iria ciothe turahuthira ri ukandikaga handu ngagucokeria ni sawa na riu ngurie ri riu mamu wanyu wa ukumwira wathie kesha ni mami ndiratiga ndamubanga wega ndimwire ndathi kesha o rucio noguo tukonana nake nguo arafu na ndikwenda tuthie uguo uhana riu ndungithi kesha uhana uguo ni anjo ndi wa kanitha na ithe nduyo Wangari ni manga kuthie njoe nguo cia Wangari uhithe ku ndukamake nguthire cihithe handu mahutini ndatwa kumira no kuma tunjukite hatikiri na thina hau riu nie ngwika atiriri we ko ni uguthi kubanga mamu wanyu umubange wega ndukihurira themo niguo twiga nine nigukuhurira hatikiri na thina by thinacara itigitie kana igikinya hau uguo gukorwo nguhurire thina sasa nani nguthie ndiharirie nani ndibanga bange nigetha tukiume tugike ati tathi wethe ka jeans karia kega kaura kimenya kwaja kana ndekirite sande iria ni sawa ni Jojo Kim ni utina kauru mani mako na ku nyumona ku uguo to hivi mani urakimenya nake mani uria maikaraga kumite mani kauma kwe muno nduma kwirorera mubira nyuma mubira ona dinarikia niki mani ndi akiamba gucoka uguo nigetha nyone kanyamu ingiikia ndamani ni kuhutha kana niki wira utakiri kuo we ndukamake we no ni tugwibanga uhoro wa wira ri ndugike tu connection uguo au tumicoro tigakomakie kwanja ri umuthi hwaini ri tumicoro tu uranjira ri he handu ndirenda tuthi tuhuruke ngwendeire micoro mani we mundu wa nguvu twaririe tumicoro tu alafu riu tumicoro tu ringi tuhana atia ndirenda ri ndui tutingirithia ati kuhuruka turi eri nawe riu icio ni rahaire kuri tucuba uguo tunyama nyama ndirenda wethe ndina kahiki twabangana nako ate kahiki niki mani takina kanyamu muhuko asa we ndukama riu uramakio ni mbia kimwe kumite muno mani asa we ndukama ni no ujambie we undige ndi he biro asa ona ndirenda uke na muhiki onawe we niki Jojo ndoni aminiete anga riu ningugeria no kai hau ndina nganja tikugeria ni hwaini riu anja kugeria ni hwaini umuthi kari Friday tu riu nguthia atia ndungite uguo kana no cenjie uke wi sawa niki wikire kajineko kega karaba ka rwimbo Mam. Ndio nywe gathota ke haha. Sigira hau. Okay. Na riu ri. Twaboiga ni thako eno thire ni ngwenda twambe twarie. Ni sawa. Ni iguru rigi mwaro wa nyukwa. Wangari. Uyu mu Wangari. Mwana ucio wanyu ri. Ndirona agithie wega. Thina wake ni ki mami? Eno uremi utari wa kawaida. Taru ndimukorire haha na thimu yakwa na yake. No uchati na ndekwenda kwirwo. Ndamwaririe niwe ucio roga hu akandigania haha ngiaria. Ahethi irathi.
Ndekwenda kũũrio kĩũria, ndekwenda kwarĩrio, ndekwenda gwĩka ũndũ. Thĩna wake ũkoragwo wĩkĩ mami, tondũ niĩ nĩ ndindaga ngĩmwarĩria o mũthenya ngamwĩra Wangari nĩ tũthi kanitha, nĩ tũthi tũkahoe, ndendaga. Nĩ ũmwaragĩria? Nĩ ndĩmwaragĩria nginya ithe ndĩronaga macuĩrĩ mau make namo. Na nĩkĩo ndaiga nĩ ngũkwarĩria tondũ rĩ, Wangari ndiramenya nĩkĩ kĩramũgia. No bangane na kahiki. Kwena kamugithi? Ĩni. Alafu ati kamuhiki? Ĩni. Ndio kanekuo, waja nake. Kaina nĩguo ũyũ aingĩ weri. Nĩ gũcagũra mani. Wanja nĩ ũrĩkũ? Ha ucio ndũmũĩ, ucio araumire mũrĩmo oro rĩu. Kai ũkũndehera ũrĩkũ Ngai? We nĩ karĩ kũrĩ ngĩ ũrenda njuke nako. Nĩ we nawe nĩ mũndũ wa gũthĩe na tũ design ũguo. Nĩ ũrĩa ũkarehe wenda nĩ wa irimũ wenda nĩ ũni bata nĩ kahiki. Ndũgathi ningĩ kũrora kwa manyira hau tũkĩina. Gũtunywo mũndũ ndĩrakũona mũno we. Ngũtunye niĩ. No ndware handũ hena kanda ciaku ũguo ciendunye. Ĩhĩ nĩ ndingĩũbangĩra ũguo njojo. We mũndũ ũtarĩ na kanyamũ mani athiaga atunyĩtwo ũguo. Akĩrĩ niĩ. Koguo everything nĩwe? Ĩni. Hau hakĩrĩ guo mani, hau nĩ sawa. Ona tũgĩthiĩ ũguo rĩ, nyambe ngũgũtheta tenga igĩrĩ ũguo ambe ikare. Rĩu ũndũ akĩaria mani. Ĩni. Nĩgetha mũhuko naguo. Ndũkarĩre mberi ngime na ndũgakonie atĩ ndũrĩ kĩndũ mani. Ĩni. Alafu rĩu tũrathiĩ thaa cigana? Ndĩrenda nĩ thaa ĩmwe. Ngwĩciria rĩu nĩ nginya che. Ĩni rĩu no rĩu kau kahiki nĩ wamenya hiki ũrĩa rĩu mekaga atĩ meharagĩria kahora. Mwĩre 6. Rĩu ũrĩa ngwĩka rĩ, reke nyambe ndĩmũgambĩrie nĩgetha tũmenye nĩ atĩa. Nĩgetha menye harĩa rĩ. Kana ndige kũmũhũrĩra tondũ thimũ yakwa ndĩ na mbia. No tondũ ndamuona harĩa kambĩ, no tũthiĩ tũkinye harĩa kambĩ tũmũkore. Na we ndĩrona to kũngũithia we. Aca ndingĩgeria kũgũithia mani. Nĩtũkũmũkora kambĩ? Hau. Ndamũtia gacaruni karĩke hau. No tũkũmũkora ho. Sawa tũtigĩthiĩ mũbanganĩre hau. Ĩni mani. Deal. Ngwendeire deal mani. We. Haya. Kana hihi nĩ icera, kana nĩ icera kũbara ũmuonaga agĩcera nao hihi tokorwo nĩo marakĩmũthũkia. No korwo nĩ icera rĩrĩa aceraga narĩo mami, tondũ arata arĩa akoragwo nao Wangari rĩ, ona ndimetĩkĩtie. Nĩko ũtangĩgeria gũkĩmwarĩria tuone kana nĩ egũgĩcenjia. Tatiga nĩ ngũgeria kwaria nake kana ũmũthĩ tondũ kana Sunday tũgĩthiĩ kanitha rĩ, ngamwĩra tũthi nake. Ũrega kũmwĩta nĩkĩo na rĩrĩ ũrathiĩ keca. Tarĩ nona last Sunday ndamwĩrire tũthi akĩnjĩra ngahe maũndũ ararĩkia ngĩoka ndamũkorire akomete hau gĩtĩ-inĩ. Ithe rĩu tikĩo ngwenda ũmwari nĩgetha rĩrĩ nĩ angĩtuĩka wa gũthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai. No agarũrũke na atuĩke kairĩtu kega tawe. Kairĩtu kena mĩtugo. Rĩu atuĩkĩte ona ndaramenyeka nĩ nakũ. Nĩ ũkwenda ũmwarĩri mũno mwarĩ wa nyũkwa. Tareke nĩ ngwaria nake ũmũthĩ. Wona ndamuona ithe ndarĩ o gũkũ nyũmba ĩno. Arĩ o kuo. Reke nĩ ngwaria nake. Arabu hwainĩ ũmũthĩ rĩ nĩ ndĩrathiĩ keca. Ũmũthĩ ũyũ? Twĩna intercessor nĩ tũrathiĩ mwena wa Thĩka. Mami ndũgũkĩhe fare? Alo. Nĩ atĩa? Atikoru my dear. Gwethete ma. Ndigũkĩendaga tũcemanie nĩgetha tũthondeke kamũcoro keho. Ũmũthĩ rĩu ndĩrenda gũgũtwara ndunda. Biũ. Ai, rĩu ndũkĩambe ũrĩkanie nao tũgĩthiĩ thaa ĩmwe. Ĩni. Haya babe, kawakinya tene atĩ nĩyo ndĩraiga nĩ itherũ ũkĩhũrĩra. Yeni, niĩ ngwĩrire ndĩrakinya tene. Kaĩ tũgũcirĩte thaa cigana? Tũgũcirĩte thaa ĩmwe, no ndaciria nginye gatene mbere. Nĩkĩ babe? Ndeciria nginya gatene mbere tondũ kuma mũciĩ
ndona mathaa mau nĩ wamenya rĩu no kinya nyambie kwĩra mami nĩ nguma tene nĩ ũndũ nĩ ngũmwĩrĩte ndĩrathiĩ kũnene ko kũmwĩrĩte ũrathikũ nĩ ngũmwĩrĩte ndĩrathiĩ thĩka kesha rĩu kuguo nĩ mũiguithanirie nĩ tũiguithanirie na nĩkĩo anjĩtĩkĩria nginya njũke thaa ici babe arabu ĩ ũhoro wa mbeca citigakũmakie nĩkĩo gĩatũma nginye tene nĩgetha tũthiĩ tũgacirute ciĩkũ rĩu we ndũkamake ciĩ thimũ-inĩ nĩ wĩtũmĩire ĩ nĩ ndĩtũmĩire ma nĩkĩo ngwendete arabu nĩkĩ wandehera na karatathi katarĩ tũkuo tũrĩa ngũkwĩraga twa sister yakwa na wĩkĩre haha ĩni ndanakũria nĩkĩ mamu akua ngwĩraga ndĩ mũndũ mũgĩ hĩndĩ ĩrĩa njoire nguo ici cia sister yakwa nyambire ndathi ndacihitha handũ ndũnonwo ndinonwo ndacihitha handũ rĩu ngiuma ndakua rĩu ona rũciũ ngĩthiĩ nĩguo ngathi ndĩcihithe wenda kũnjĩra karĩ ndekũmenya ndangĩmenya athakĩrĩ na nguo nyingĩ mũno tena arekĩra thaa cigana babe na nĩ ũkwenda wethe tũkuo ta tũtũ tondũ wa rĩrĩ rĩu ĩgakĩbindwo ningĩ ũcihũre nĩgetha ũcicokie nĩguo ngwĩka ngũgũra ona ti twĩrĩ tũingĩ tũrĩthiaga natuo maita maingĩ nĩ tondũ ũhoro ũyũ ti atĩ nĩ rĩu kwambĩrĩria tũrambĩrĩria gũthiĩ tũthiĩte rĩu ũkwenda atĩa twĩbange atĩa rĩu tondũ nĩ wakinya tene no nĩ ngwĩharĩirie ona niĩ nĩ wendo kũrikĩra biũ maidia mangũgwethaga na rĩu tondũ nĩ wakĩhũra thimũ weka wega mũno rĩ ĩka atĩrĩrĩ ndũkae kũndĩria rĩu wĩka ũguo ũrĩkia ũrĩa ũreka arabu tũcamanie harĩa kĩanda nĩgetha twambe tũkĩarangie ndũkangũithie ndari sawa I love you too. Mwah. Mom, ongea mimi. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani yenu. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika View Sasa. Tueria tafarĩra ikarago kiroraga maũndũ marĩa marabatarania nĩguo mũndũ atonye tafarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ũrahingia maũndũ mothe. Ora *832# kana ũcerere www.bomayangu.go.ke ũcoke wĩkĩre ciringi 200 ta mbeca cia kwĩyandĩkithia na deposit yaku ya mbere. Boma Yangu is a government affordable housing project. Mu Kenya kana ru client ne ko ka understand ati hena maundu maingi muno mara mangituma cira uthii kahora no muhaka okorwo ni mundu watuika ni etwo na ena property okorwo ni tacio title na ni ciandikitwo ritwa riake ciumere ritwa riake cithie kuri andu aria magiriwo ni kumugaya. Gavana ni ndiramenya wina ruo magi no ni ndingenda gukuona thina-ini ukima tigana na mwiritu ucio ni wera tumogerere maundu mayo uragerera no ndukiuga kana ni na wira ari careless Karen ekurihira mauru make mothe
ndukanjire nyarite kirigo kugarurira mukawa. Niki ureka guku ngwihoka we ndunonwo niki ndi mwendwa waku no tucemanie ihinda riothe na riu nie ingienda gucokanwo nake no njokanwo nake thaa ici na tondu riu nie ndireka uguo ti kuga ati ndingihota gwika undu ta ucio. hatire na thina ona twethe handu tungiamba kuria kanyama uguo kamuira tuthiete na kuria twihariria hanini kamuira kinyite there ya ndundai twibange hanini mundu kuria gwetha ngiroraga kana wi sawa ini alafu bado tugietagirira arata akwa idi gukwirite ndina best yakwa best uria waku ini ona kera yuka na mundu wake haya waze uko gwikwega atia uko gwikwega ku tu ni rucio kiroko rucio kiroko onake ndimwiriria mubange na ndakamake ndimwirie ndakamake oke na yani mathari ndagatithia kirora mathaa ti mathi kuria matuhikahike no best yaku ni mundu wi secret to ndingienda mami ambe kuigua maundu ta mau no mami no acoke advertisement ni mundu wa gatatu niwe ukaga guthukia ona atakiri wa guku ona atakio nginya mamu wanyu nguga ni mundu wa area to ndingienda ninge mathi amenye no ri anjihokete ndingiitikira ati uthukie kiria yaku na mamu wanyu ndingiitikira ona ndingienda mani ona ndingienda tondu uria akwa anjihokete we na ni njitikia sawa uguo mamu wanyu akwihokete ri ona ni unjihoke guo ni sawa nie ko ni ukuiga secret ni ndiri na thina niki babe ko tanjihokete wihokete muno niguo sa reke ndike uguo tondu andi kuhingiite nyumba ri na njoega thimu na njoega kufia nima ni sawa we haraki ukira ni nduroka unguthite haha we atiriri nguo ciakwa ciumako nguo ciaku ni ciaku angari ni uroka kunjuria horo wa nguo ciaku ni ki uranjuriri we mase no ngikorwo urutete nguo ciakwa wa dropu-ini tiganie nawe na nie ndiraciikirite tanungira nginya ciranunga njohi we utinda guku gituhenia wathie kesha haya ataneke njohi eka neke murarania atari uyu mwana waku neke eka mwana wakwa mase ni mundu waku ya nguo ciakwa agathie gucihitha na guku rugiri-ini agiuka na Michael ni amuonire wa nduka-ini agicihitha haya wathata nginya ira riu wena nginya Mikaeli mase ndangioya nguo ciaku ona ndangihitha we niwe githite ukenda guthi maundu-ini maku maria uthiaga ya kuigirira mase arari kesa na aranjira na nie mwenyewe nĩ nimo mũgairũtha mami ndiraumire haha thaa cigana no ngĩmenya ndiraumire haha thaa mũgwanja ngĩrĩkia kuona movie na ndĩrathiĩ toro mase akũhenagia thiĩ kesha na hĩndĩ ĩyo thire raha ciake na kũu nĩ ũkũmenya we mami ngũria atĩrĩrĩ ũyũ nguo ciake no citiganĩre ona wacienda mataro no ngĩenda nguo ta icio alafu mĩgutho ĩyo yake nĩ mĩtaruku nginya gũkũ coke ũtigĩrĩre ndĩreke nĩ ndũgacoka gũtigĩrĩra maũndũ mamwe niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda ciakwa no ndiragũkorete ũgĩthima we ndiragũkorete ũgĩthima mũbuto ũyũ wangari tigana na mase we mwana ũyũ araire kesa niĩ mwenyewe nĩ mũhe nginya tigiti no tondũ nĩ wenda muoneke mũrĩ hamwe rĩ nĩ ũkwenda gũthondeka nĩ waraire nguo ciaku ona cia mũigana Hello. Asa tini na ulu. Okay. Onani ele. Ndaka inafata nawe muno.
mami uyu mundu ni tuthiage nake kanitha nigetha etikie tuthiaga kanitha ndiriraga ngihoya na wewe utiraga ni majoka we mutume ni ngoma kabani itathiaga kanitha ni ndiyoi gukira uyu tuhenagia thie kanitha agathiira hasi yake uyu mami uyu ni ukamumenya we koguo ndimui wahitha nguo ciaku nigetha uthi kuria urenda guthii ti gucoka kuigira ni mwana uria ungi asa no kabiacara ri asa ndikaire wega uguo muno nikio ona ngwendaga uheta mite 10 wiki igire no sawa wiki igire no sawa angiko ni cikuoneka ri he kabiacara ndinako ndirandikite ka business plan ninyihiirwo ni 10,000 thank you muno ni wega muno papa witu asanti Ngane waka umako mami nyuma kugeithia arata kwenda guku bara ona toguo utakiro ndungi utigo witinde ukigeithia arata kuma rucini wokire we wanyua cai wahuna ri to gutinda ugikirura kugeithia arata amakinyia ha mami tatige inegene tabonjire atiriri he kaundu na kamwe notizite na maci maundu ma maci ni maingi noticaga tondu niwe mutuhoeri wa muci witu ndokuhoya tu koguo ko notici ni noticite maci ni tena ihu maci araria kanyamu kanini akauga ni arario ni nda ni araira ngoro akambia gutahika tigera hau agane wana hida ria gucambia moro wa nyokwa mabira ke ngwire ukarira kwi rucini we gukiririo neke nginya mwana athiaro makanyamu na hau kamuthukira nda urenda guthondeka no rio maci tuwe mitugo teo urecira riu we maci ndahana tawe ndagikoro na imwe ndukageri kunjambiria mwana kabanie moru mami kabanie moru maci agoka guguconora muthenya umwe akenjonora naki giconoko nikina na gukira kira we unjikite we ni atia ngwikite munene mami riu niko uma githe ndiuma kugeithia kurio gathe nyuma kwa jango bemba mambo urio kwega fio no gawe ondo umwe fio nini ndoka ni gukumisi ma komisite atia guku nginya urerehe Rĩmwe mũndũ nĩ ndageka surprise. Nginya ũtanjĩrĩte babe. Ĩni. Yũngĩanjaga. Niĩ njugire ngwandĩkĩre message ndauga ngũhũrĩre ndona handũ ha gũkũhũrĩra ndĩrehe. Yũngĩakorwo itarĩ kuo. Ndingĩaga gũgũkora babe. Ũĩ atĩa wĩna merĩku? Ithaa rĩu ndoka nĩngũmenyaga no nginya ingĩagũkora. Ndona nĩ kwĩharĩria ndĩharĩirie kĩrĩ gũthiĩ ngũthiaga. Ũgũthiaga kũ? Ũkuma ingĩra ũguo he handũ tũgũcemanagia na mũrata ũngĩ wakwa na hau. No ingĩacoka rĩngĩ. Nginya wage kũhũrĩra thimũ babe karĩ kĩĩ gĩa kũrehe na ihenya ũũ. Babe. Ndĩna kaũndũ gatarĩ kega. Karĩ kũgaka werehe. Nĩ waririkana mũthenya ũrĩa twathiĩte outing? Ĩni na mũthenya ũcio tũgĩkena mũno. Nĩwamenya ũrĩa twakenete? Twakenire tũgĩkena tũkĩnyua. Nginya twakĩinire karwĩmbo karĩa tũkĩnyua nginya ũkinũka mũrĩuma. Mamu wanyu ndakũririe. Ndamenyire no rĩu hena kaũndũ gatathire wega. Nĩkĩ ndamenyire? Ndamenyire no rĩu kũringana na ũrĩa ndĩraigua ndĩrona tũmaũndũ tũtarĩ twega thĩinĩ wakwa. Tũrĩkũ? Kau nĩkire. Tarĩu ira ndĩrarĩtwo nĩ nda. Nĩ kũrĩania twarĩanĩtie. Nĩ kũrĩania nĩ mĩrĩre. Ndĩgakomakie nĩ mĩrĩre. Babe tiga gwĩtua ndũramenya nĩ atĩ ndĩrauga. Ndona niĩ ngĩkĩndĩa akiri kawaida. Babe ndĩ mũritũ. Urutĩte kũ kilo icio nyingĩ ũguo nawe. Ũrathimirwo kilo oro rĩu. Mase uma haha o kesa akiuma kesa o nyũmba. Wewe gũtirĩ kũndũ itaiguane wonwo. Mami niĩ kaĩ ndingĩgũcokeria no ũrore Mase mĩthiĩre ya Mase ũmĩrore wega. Gũtirĩ mĩthiĩre Mase nayo tiga kanitha na kũgoca Ngai na kũmwenda. Ndahana tawe. Nĩ sawa. Ũrĩa kuuga mami. Ũrĩa kuuga tondũ niĩ ndingĩcokania nawe. Mase nĩ gaitu kega kahona kukendi Jesu. Na nĩ mũkwenda mũhonoke na njango icio. Ndĩna nda. Ona niĩ ngĩrĩ na nda ona yakwa kĩrĩ nene ndĩkĩrĩ nene gũkĩra yaku. Babe korenda ngwĩre atĩa? Ndũkĩnjĩre ũrĩa ũrenda indo. Ndĩna ihu. Rĩau. Rĩaku. Niĩ. Anyway. Rĩrĩkũ? Twarĩ nawe kũ?
Niki twekire babe. We nĩ ũĩ wega mũno. Mũthenya ũcio twainũkire nginya kĩroko. Na ndirege. Tukinyua njohi. Na ndirege. Na tukĩrĩa nyama. Na ndirege. Twararire gwaku nĩgetha twauma kĩroko twokire nginya gwaku tondũ mũciĩ ndainũkire thaa 5. Na ndirege. Na rĩu nĩkĩ kĩratũma wanjie Rĩrokira ha. Tukinyua tukĩrĩa nyama rĩrokira ha. Githe nĩ gwĩtua ndũramenya ũrenda gũkana mwana nĩkĩ? Githe nĩkĩ wewe ũkithagia tene na ngĩkũria nĩkĩ wewe ũkithia tene ũguo nona? Higeno. Ona isikuwa ni watu kwa ndara mbere. Mami njohera. Nĩkĩ ũraherwo? Ũraherwo nĩ gwĩka atĩa? Mwana mũru. Nĩ wanyikata ngũthiĩ kũ mami? Gĩconoko nĩkĩo wahumba. Watũra haha ũhenagia ndangĩkeca. Ngakũrutagira tigiti wakwa na wathiĩ mawagani maku. Ta wĩrore. Indaceca. Njohera tu mami. Nĩngomera ingĩrire ranyingĩrĩra tu mami njohera. Haya. Koguo nĩ ngoma. Yakĩrĩ njoke kesa. Ona ngoma angĩkorwo akĩrĩ kũ nĩwe waruta wĩra ũyũ. Mami nĩndahirie mami. Njohera tu. Ũrohera gwĩka atĩa? Nĩngũcambithĩtie mami. We ndwĩcambithĩtie, nĩ niĩ wacambithia. Aye ni Jojo tikuru mani gwethete niki mani ni ona ngwenda kumira uguo matuka-ini uguo urorete ku ngumagira uguo mdogo na niguo ndoka ihenya ni undu wa itu riri nigetha tukiarangi hanini riri tigakumakia to wicoka nyumba itakina ati na maundu maingi kana riganirwo ri kai mwekana ate na madam ndona thiete uguo akiugagiriria ucio tigana nake maundu maria kundehire guku ui ona akienda kumaigua niki kai wake muingata niki atakiriria kwa Jojo niki nyugi amuthikiriria niki mundu ndake muthikiriria asa we ndiramuthikiriria ndaikwirwo ria njira kata iri aku atakiriria kwa oe naki nie madam ucio ndimui biu na ni njui ni aguteithĩtie kahinda karaihu we kundeithia ki bau atakiri na mundu ungi na nowe uriku asa we Jojo na ni maundu mari kwambia kundehe tiga guteba mundu bau iriku tona madam ucio ni asset we iriku ucio ni asset riure mundu wa kurehagira mbia uguo 10,000 agakunengera uguo nginya tugathie rwimbo riu renda njiki atia riu we muthikiririe ndakimuthikiriria we mwega mwiroreri ngakunyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya kũraya na mũciĩ Jabi waja ngoro yake ukumikora haria thikaro ndiigitwo haria gataga ai ndungikĩnjambithia ũguo oro wanjareria nongene rwĩmbo rũrũ rwa ũrĩa ũkwendete ndakwendete kaĩ warĩ heartbroken inotheke ngoro yakwa icanjamuke tuthia kuraya na muciĩ ni tukĩrĩa hũngi ũhoro wirorere tabarĩra ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inooro digital platform YouTube na Facebook. Hii ni uwi Dairy Meal ya gĩkĩro kĩega nĩ ĩbatiĩ gũteithĩrĩria kuongerera iria ng'ombe-inĩ yaku kwa ihinda iraya na ĩgateithĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ta milk fever amwe na minerals na extra vitamins. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩthondeketwo na extra proteins cia kũhotithia ng'ombe yaku ĩkũhĩria makĩria ma lita 39 o mũthenya kwa ihinda iraya na ĩgaikara ĩrĩ na riri mwega. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩronekana nduka-inĩ ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. God, the things I cannot say in prayer, listen to my heart. God, the things I cannot say boldly, Lord, just watch them in my tears. God, if you do not come through for me, I'm not gonna make it out of this place. I believe in you. I believe in you, God.
Dial *811 *447# to get Listen to My Heart. niki ureka guku ngwihoka we ndunonwo niki ndi mwendwa waku no tucemanie ihinda o riothe na riu nie ingĩenda gũcokanwo nake no njokanwo nake thaa ici na tondũ rĩu niĩ ndireka ũguo ti kuga atĩ ndingĩhota gwĩka ũndũ ta ũcio. Mamize tutiragwo mundu oherwo maita 7 maita 70 maita 7 igua ana ndongemenya nĩ maita maigana intercessor tondũ ndũgĩthia kĩrathi gĩa kĩrĩkanĩro gakĩmenya maita marĩa mohanagĩrwo maita yeye rĩu nĩkĩ kĩrakũrĩria we na ingĩciria ũhoro waku wega tũtingĩaria nawe haha ona ndiĩ nĩ interview ĩno kũ ndĩragwĩkithia we kwanja we ndamenya ũrĩa ũnjambithĩtie itũũra igima niĩ ciarĩndĩ ngĩcoka kuoneka mwana wakwa hana ũũ ume athie ũguo nĩguo ndakwĩra tũtingĩkara nawe gũkũ hana ũguo niĩ ndũkũnjambithia gĩkĩ ndingĩtĩkĩra thiĩ kesa kamase kesa mamu njohera tu mam rĩu nĩkĩ ũrĩtinda ũkiuga waherwo njohera mam nĩkĩ gĩkĩ ũraherwo mawaganu maima gũkũ ndiĩ kũrĩa makinya ndigacokera rĩngĩ mam gũtuĩka mũirĩtu wega kĩama mũirĩtu wega rĩ na rĩkĩrĩ mwĩrĩ wakĩmũrũga nĩkĩ rĩu no ũrĩa gũikaire no rĩtĩkia nĩ rĩaku no korwo nĩ niĩ no rĩu ũrĩa gũikaire we na ikonomi ĩno we ũrona atĩa we handũ hau mũrata nĩ hekwenda njũng'wa ũcoke ũnjĩre atĩ rĩu ndeherwo mwana ndirĩ wĩra ndirĩ kĩ ndirĩ nĩ atĩa ngwĩka atĩa ngwambia kũ na ithe ndiakwĩrĩte kahinda o karĩa kũrehagĩra mbia twambĩrĩrie biacara we rĩu nĩ biacara ĩrĩkũ ngĩambĩrĩria thaa ici na nĩguo kũũmire wamũkinyia nyũmba rĩ ũmũige nyũmba rĩ mũkũrĩa mahiga tiguo rĩu ndĩrakĩrigirwo ndĩramũingata ena kanyamũ madamu ĩyo ĩna mbia we nĩ akũnengere mbia icio weikare hau arere mwana tũrute biacara rĩu nĩ biacara ĩrĩkũ tũngĩruta biacara nĩ nyingĩ ona ndutura tũngĩkĩendia we tiga itherũ we atikaba ũkĩnjĩre twambie kwendia matumbĩ ũguo mameroni ngĩona indo ta icio cikĩwakwaka rĩu tũtiĩra atĩ na capital nene no iria gũthiĩ rĩngĩ acanyacanye ũguo arehe ũgwĩka atĩrĩ mũthuri mũrata ndeto ĩyo twaria biacara ndũgiethe arata aku magũkombithie mbia twambĩrĩrie biacara no kũingata mũirĩtu tondũ nĩ agũkuĩire ndeto ĩyo ndĩroka wega ti wega ona hanini na rĩciria rĩu rĩaku nĩ rĩega ngwendete mũno nĩ kũhe motaro na rĩu tondũ nĩ kuma ũkumaga ũgĩthiĩ rĩ ndũkĩnjethe tũikare thĩ twarie ndeto ĩno wega tũkĩmenya nĩ biacara ĩrĩkũ aca ihinda ona ti rĩngĩ nĩ rĩu tũgwĩka ũguo tũingĩre nyũmba tũhurũkange tũcire ndeto ĩyo ti hĩndĩ wakĩaria Mami, niki masieka tondu ndiracemania nake baraka ngamuria niki ararira akanjira ndigane nake itogotiga no ngĩgĩtigana nake niki kiuru na githĩ tiwe wacemania nake tiwe ũngĩamũria ũkĩrwo ũnjĩra kĩrĩa kĩũru na mimi ndacemania nake harĩa rami-inĩ anjĩra njũke ngũrie niki kiuru ndanakũhatirwo ũndũ wa kwĩra ũrĩkũ kana ũrĩkũ ona ndekwenda nginya kũndora ĩni nĩ gĩconoko thoni mwaru wa nyũkwa katanjĩkĩte ũru mũno niki kiuru mami anakwenda nakũhutĩria asa ena rĩo ndeto rĩ mwĩrĩ mami ndũkanjĩre maciena ihu kawaigua ndauga atĩa iria keca iria irathiagwo rĩ
Ciraumire ohoro. Mami ndatura ngwiraga kesha ici. Okaga akaiya nguo ciakwa agoka nacio akinungaga njohi ukona ne nie ndi muru. Ha? Ni thondekiwe macini muiritu mwega muhonoku ri. Muiritu okwenda Ngai ri. Ni ndingĩciririe niwe. Koguo na rere nguo ici murarwira harĩ ndakora muhuranite hakuhurana ciakĩrĩo ciake. Na niĩ nĩkĩo ndamwĩrire niĩ ndakanahoere niĩ ndie ndamahoya make no ndageria gũkuonia wona niĩ nĩ niĩ mũru nĩ anjonorithie mũno nĩ anjonorithie gĩconoko itaramenya nĩ gĩconoko kĩa mũthemba ũrĩkũ no tũmaka mami he handũ wahĩtia nĩkĩ ndũngĩareka athiĩ ndũngĩamũingata ũrauga ndingĩamũingata nĩ waririkana ngiri iria ciakwa 10 ciorĩte ciarĩ cia kĩama iria wanjĩra nĩ ndakũiya ekumbũra nowe Ngai Haya babe, niki guku nginya na mabagi? Babe, ni wamenya ningatirwo ni mami. Niki? Anjirire thie kwe mwenenda. Ndukamake babe, ndukamake. Wanjira uguo ndiracokire ndirathie ndireciria. Na pole muno niko ndakuhitiirie. Thank you. Maundu maria ndakwiranirie ndiracokire ndireciria wega. Ndukamake tuguthie tuikare nawe twambiririe maica mwana turere. Ndukamake na mana unjohere ma. Ni ne ndakuoheire. Mani wanjoheire na nduri na kiundu ngoro-ini nyi ndire na kiundu ona kiriku riu we ndukamake tuguthie mucii twambiririe maica nawe na unjoe uria hana ni ngukuoya uria hana na nikio wonaga nginya mbere-ini iyo ni ndiari na uru nawe ndarutaga nginya mbia cia mami ngoka matitheru ni ndiraikarire thiru ndeciria uguo othe mandiraigua kurira ni kwanza ingiririkana uria mami anyingatania umuthi tia kuririkana uguo amenya ndauma nginya itari iratu guoheire na ni unjoheire ri na alafu ngiuga maundu no ni uramenya nduramenya riu ndingĩetĩkĩria ni uria hana no ndiracokire ndirona atiriri tukwambiriria nawe o haria tukwambiriria na tuguthie tuthiite Ngai ni agũtũteithia ona mami ucio wanyu tũgagĩthii kũmũgeithia rimwe tunyitĩte kana ũguo niguo bora aiko ni wetĩkĩra mwana ni tukũmũrera ndetĩkĩra mwana na ndetĩkĩra nginya mamu wao itoe kuria twaraga to tiga kuo kione na kega tijwe ria gecenjie tikarato kuria twaraga ona nie ndiũĩ mami kana macihe mwanake wa muhenagĩrĩria no oi kesa ici cia thiũ tondu 10,000 mami o ũguo kumĩria o ũguo asa ucio mwana ndienda gwiciria uhoro wake muno ona tiga nĩ agoka kunjokeria ndeto icio ndiracienda ona hanini mami mami tamaka nĩ twethe maci yangĩthi kwĩruta muoyo na kũu nderuta kĩrĩ wake muoyo ũcio kwĩruta mami maci nĩ waku ndingĩenda nginya kũmuona vanire mwana ũcio njĩkĩra ci igũrũ mũno asa mami mwana mũciare ndateagwo mũmenyete nginya thimũ rĩu mami tamaka nĩ tũmwe ũcio ngũgĩte ona njiarĩte asa mami ũcio mũciara tateagwo rĩ ngũte nginya njiarĩte ndiĩ ndingĩtĩkĩra mũirĩtu wa gĩthemba kĩu no ngĩrecirĩtie atĩ mũirĩtu ta macio no eke maũndũ ma gĩthemba kĩu na ni mami tamaka ndamaka biũ no ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũingata mami oka nĩ ũkũmũtetera nĩguo mwarĩkanĩra niĩ tũtinaria nake ũndũ nona thaa ici reke tukagie wone o haria tukambiriria thimbi hatiri na thina gutira makani turaikara ku hati na thina as long as ni tukuruta wira na kio sawa baby riu gwika atiriri babe woe bagi ino riu andu maitie kuona barabara wikarite thi tuthie mucii ningumenya uria ngwira aciari akwa ni hau hati na thina we undigire nona ndingimaka as long as we ni wetikira ri aciari aku ni we hatire thina munene gutinda ukimera ni kaundu kanini tu guthio mere thina muhaka ukimere ni megukirigwo mugeni uyu uri agiuka ri ni riu no muhaka tumenye uria tukumera sawa ai ndukamake ma riu ri ona nguguteithia kabagi ndukuhuritwo ni heho muno haha ni ndahurwo ni heho ndaikara haha ndarigwo kwayo thire ku andu matigukwiragira ndiroreirwo haha atika fogi kihurire thimu nawe ona kabanji kare haha mandore gukira njuke unyigatithania uria wanyigatithanitie ku riu ndingikuingatithania uguo ndakuingatithia ngwitigagira no ngugite wona ndoka makaba ndare hau hanyunja uregire kuhurira thimu niki utinde wiroreirwo ni andu haha ndunyaniriyo nginya thimu mawajira nginya iratu nacio rutire ku tutu ndagura na hau uguo na tubesa turia ndaetigeirio uguo sawa we ndukamake riu ri ke nguteithie kabagi tuthie
Etiguo. Gakona gatakiri karitũ kwa Aca reke ngũteithie. Gaka nĩ ngũkua. Reke ngũteithie nĩkĩ. Tueria tabarĩra ikaraga ũkĩroraga maũndũ marĩa marabatarania nĩguo mũndũ atonye tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ũrahingia maũndũ mothe. Ora star 832 hash kana ũcerere www.bomayangu.go.ke ũcoke wĩkĩre ciringi 200 ta mbeca cia kwĩyandĩkithia na deposit yaku ya mbere. Boma Yangu is a government affordable housing project. Ũngĩkaigua kana karauga mbu ya kũrĩra ĩyo nĩ kori na ũgakora mwana ũcio no arĩre mathaa 3 kĩmego nĩ kũrorwo nda. Nĩngũmenyaga no wĩkĩre prachi ũndũ wothe wĩgĩte maũndũ marĩa mothe ũngĩhota wonanie ndahĩtĩtie nawe Maya. Gĩkĩ nĩkĩo ũkũnjĩtagĩra wagithi nĩkĩo kĩo ũkũnjĩtagĩra ndĩrenda tu ũnjigue tu ndagĩka ĩmwe please. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transpired in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Ndira tumikira kihoke kia maisha muturi ucio ni muritu harithie tondu ria ndohirwo guo ni ndamakire ngurigwo gutura atia ndira ndekire guo ni kumaka ndamakire ona ni gwicokera ndacokire gwicokera no hari shaitani aingiraga thiini wake akangaruka na maundu matagirire hatingiumirire undu ta ucio tiga ni maundu macio. Ambulance empty. Dry. Now we went to carry Chepto to the hospital. Tugukorwo na starter soup, cream of green pea soup, tucoke tukorwo na main dish turamita pasta carbonara.